Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa icio ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 29. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mũthenya wa mbere wa mweri wa kana. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na kama kawaida ndĩ na ngathĩti ithatũ. Ici nĩcio ngũkorwo ngĩthũrima. Nyambĩrĩirie na ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1. Ngathĩti ĩno ĩraiga "Fox back to charcoal". Ngathĩti ĩyo nĩ kuga ĩroiga Kenya mahota gwĩkora magĩcoka ũhũthĩri-inĩ wa ngũ na makara. Nĩ ũkũririkana President William Ruto akĩingĩra oigĩte aroka kũnyihia mathogora ma ngathi nĩgetha andũ aingĩ macoke kuma ũhũthĩri-inĩ wa ngũ na makara, nĩgetha andũ makorwo makĩhũthĩra ngathi. No mĩbango ĩyo yothe nĩ ĩharaganĩte, na kũratuĩka atĩ nginya ngirimiti ĩrĩa yarĩ kinyanĩrie maũndũ maya gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na kambuni ya kuma kũrĩa Saudi Arabia, ngirimiti ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie kũharagana. No mũno ona ngirimiti ĩyo ya Saudi Arabia ĩgĩũkaga kũharagana, thirikari ya Kenya nĩ yongereire igoti rĩa ngathi, na igoti rĩrĩ rĩkongererwo na gĩkĩro ũtangĩtĩkia. Ndoka nĩ ngũgũtaria ndeto ĩyo yothe. Kĩũndũ gĩkĩ gĩa kuongerera magoti maya ma ngathi nĩ megũgĩtũma, kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũtũma thogora wa ngathi ũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Nĩ kĩũndũ kĩronania gũtiarĩ na itanya rĩa thirikari ya Kenya Kwanza ya gũteithĩrĩria andũ gũka ũhũthĩri-inĩ wa ngathi. Andũ aingĩ actually, ona ũrĩa ũgũthiĩ nĩ gũcoka megũcoka ũhũthĩri-inĩ wa makara na maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa ngũ. Rĩu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, ngathĩti nĩ kuga ĩroiga atĩ ihinda rĩa ũtungata rĩa mũnene wa DCI etagwo Mohamed, and, Mohamed Amin, ihinda rĩake nĩ rĩthirĩte. Arakoretwo agĩtungata na kandarathi. Ĩno nĩ kandarathi ĩrũhĩirio mwaka-inĩ wa 2024, na ĩno nĩ kandarathi ĩrarĩ ya mĩeri ya mĩaka 2. Ihinda rĩrĩ rĩa kandarathi nĩ rĩthirĩte, na aratungataga na kandarathi tondũ nĩ arĩkĩtie gũkinyia mĩaka ya ritaya. Ũguo nĩ kuga twahota gũkorwo na mũnene mwerũ wa DCI. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ maya, nĩ ĩroiga kwĩna thinĩkĩrĩrio nene mũno kũrĩ arĩa maroiga erũhĩrio kandarathi nĩgetha athiĩ na mbere na gũtungata. Arĩa angĩ nĩ maroiga maũndũ macenjie. No mũno kũratuĩka ona kĩama kĩa ODM nĩ kĩrakorete president na makamwĩra nĩ wega ũyũ arekererio athiĩ, nĩgetha makorwo magĩthondekania sekta ya maũndũ maya ma ũgitĩri werũ, mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ma gĩthurano kĩa mwaka tũrorete wa 2027. Koguo kwĩna andũ marona gaka nĩ kega, kanya kega ga gũthondekania maũndũ maya mothe megiĩ honge cia ũgitĩri mbere ya gĩthurano kĩa mwaka tũrorete. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rĩga "Inside Joho's push for DP", atĩ Hassan Joho minister nĩ arenda gĩtĩ kĩa deputy president. Gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩramererio mata nĩ andũ aingĩ. Gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩrĩa gĩikarĩirio nĩ deputy president Kithure Kindiki. No Kithure Kindiki nĩ akoretwo akĩmemio nĩ maita maingĩ, magwetetwo andũ makoiga nĩ marenda gĩtĩ gĩake. Ateti arĩa mangĩtwo nĩ aru nake thirikari-inĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ makoretwo makiuga matingĩenda kũrekereria gĩtĩ gĩkĩ. No gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩramemio nĩ ũyũ wĩtagwo Hassan Joho, no gĩkoretwo gĩkĩrwo atĩ mũndũ ũngĩ ũrakĩenda na nĩ arakĩmereria mata nĩ Gladys Wanga. Kwĩna ũhoteku mũnene gĩtĩ gĩkĩ no gũgĩkorwo nĩ gĩgagĩkorwo gĩgĩtunyũkithio Kithure Kindiki. Gũtirĩ mũndũ ũĩ kwa ihinda rĩrĩ, no ngathĩti ĩyo nĩ ĩragĩtarĩria ndeto icio ciothe. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Nĩ mĩaka ta 2 ũguo kuma hĩndĩ ya President William Ruto eranĩire ngathi ya raithi. No mũgarũ na ũrĩa kwĩragwo atĩ andũ nĩ megũthiĩ ũhũthĩri-inĩ wa ngathi mehereire maũndũ ma makara na maũndũ ma ngũ, maũndũ nĩ gũcenjia macenjetie, na kwatuĩka rĩu ona ngathi ĩyo andũ matigũkorwo makĩhota kũgũra, kana andũ aingĩ nĩ mekũremererwo nĩ ũgũri wa ngathi nĩ ũndũ wa magoti marĩa matũmĩte bei ĩno ĩkorwo ĩkĩambatĩra. Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerera magoti ma ngathi, na kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgũka gũtũma andũ aingĩ maremwo nĩ gwĩkinyĩra guoka nĩ ũgũri wa ngathi. Andũ aingĩ kũratuĩka rĩu nĩ mambĩrĩirie gũcoka ũhũthĩri-inĩ wa ngũ na makara rĩu ona gũkĩra mbere. Ngathĩti ĩrĩa ũroiga atĩ nĩ ũndũ wa magoti maya kũgathĩkwo marĩ maingĩ na kũgathĩkwo marĩ manene, nĩ kũrĩ andũ marahũthagĩra ngathi, no andũ aya rĩu no macokire kũhũthĩra ngũ, matikota rĩngĩ gũkorwo makĩgũra ngathi. Koguo aya nĩ gũcoka megũgĩcoka ũhũthĩri-inĩ wa makara na macoke ũhũthĩri-inĩ wa ngũ. Ũguo kĩũndũ-inĩ gĩkĩ nĩ gũcoka tũcokete kũrĩa twoimĩte, na ngathĩti ĩno rĩiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩ mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩno ĩtanaingĩra ũnene-inĩ ona yeranĩire. Tũingĩre ndeto ĩno wega. Akenya no megũthiĩ na mbere na gweterera ngathi ĩrĩa meragĩrwo atĩ nĩ ĩgũgĩkorwo ĩ ya raithi. Rĩu kũratuĩka ona Akenya matiũĩ megweterera nginya ihinda rĩigana atĩa, na maũndũ haha nĩ megũgĩkorwo me maritũ, tondũ ona mũbango ũrĩa thirikari yoigaga atĩ nĩguo wa kũhotithia ngathi ya raithi, kũratuĩka mũbango ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũharagana. Ũyũ nĩ mũbango wa thirikari ya Kenya ũrĩa arĩ naguo na kambuni ĩmwe ya Saudi Arabia. No thengia wa mũbango ũcio wa Saudi gũgĩcoka gũtuĩka nĩ ũharaganĩte, rĩu thirikari ya Kenya nayo nĩ yongereire magoti marĩa metagwo PDL. PDL nĩ igoti rĩa petrol. Petroleum Development Levy harĩ ngathi. Mbere igoti rĩrĩ rĩrarĩ gĩkĩro gĩa 40 cents kana thendi 40, rĩgacoka igoti rĩrĩ rĩkongererwo na gĩkĩro kĩa 1250%, rĩkoima thendi 40 nginyagia makĩria ma ciringi 5 harĩ o rita ya ngathi. Nĩ kuga magoti maya kuongererwo nĩ megũtũma bei ya ngathi ĩkorwo ĩkĩambatĩra. Na kũratuĩka magoti maya maratũire maigĩtwo thĩ ũguo ndoiga mararĩ ma thendi 40 nĩgetha andũ aingĩ mahote kũgũra ngathi na nĩgetha andũ aingĩ mahote kũhũthĩra ngathi. No kuongerera bei ya ngathi rĩu nĩ kuga andũ megũcoka ũhũthĩri-inĩ wa ngũ na angĩ magĩcoke ũhũthĩri-inĩ wa makara. Mũthenya wa ira nĩrĩo minista wa energy wĩtagwo Opiyo Wandayi arugĩte thirikari nĩ ĩremetwo nĩ gũkinyanĩria agreement na kambuni ya Saudi ĩtagwo Saudi Aramco, nĩgetha mũbango ũrĩa wothe warĩ ho wa ũgacĩrithia wa ngathi ũcoke ũtuĩka no ũkinyanĩre. Nĩ gũkiuga mũbango ũyũ wothe warĩ ho wa ũgacĩrithia wa maũndũ ma ngathi, mũbango ũyũ nĩ gũthira ũthirĩte, mũbango ũyũ nĩ kũharagana ũharaganĩte. Wandayi nĩ kwaria araragia mbere ya kamĩtĩ ya Senate, kamĩtĩ ya energy, na nĩrĩo arugĩte deal ĩyo ya Kenya na Saudi Aramco atĩ ndekĩrirwo kĩara na nĩ yacokire kũharagana nĩ gũkorwo atĩ he maũndũ mamwe magire kũiguithanĩrio, na nĩ arataragĩria koiga atĩ thirikari ya Kenya nĩ kuona yonire maũndũ mamwe matingĩhotekeka thĩinĩ wa deal. Koguo na deal ĩyo gwĩkĩrwo kĩara ndĩekĩrirwo, no tũkiuge deal ĩyo ya Saudi Aramco nĩ yakĩrema na he maũndũ makĩrĩ maritũ. Thĩna haha nĩ atĩ thirikari ya Kenya ona ndĩroneka ĩna wendi wa gũteithia Kenya thĩni gũthiĩ na mbere na kũhũthĩra ngathi, tondũ ĩno thirikari ya Kenya yo nĩyo yũkĩte na magoti maya merũ ndatarĩria. Nĩ kũroneka maũndũ mothe megiĩ ngathi ya raithi marĩa president erĩire ya Kenya, maya nĩ maũndũ maroneka marĩ maheni ma kambeini. President atanathurwo nĩ ũkũririkana nĩ oigĩte mũtũngi wa ngathi wa kiro 6 atĩ ũriumaga ciringi 300, na nĩ oigĩte mũtũngi ũcio ũngĩthiĩ mũno ndũgakĩria ciringi 500. Thutha-inĩ president nĩ acokire gũka kuga aca, nĩ ona ndiaragia ũhoro wa mũtũngi wĩna ngathi, ndaragia ũhoro wa mũtũngi ũtarĩ na ngathi. Mũtũngi ũcio ũtarĩ na ngathi onaguo wa ciringi 300 ndũrĩ wonekana, no ningĩ ona korwo no wonekane mũtũngi ũtakĩrĩ na ngathi ũkĩrĩ wa kĩndũ ũngĩgĩteithia mũno, tondũ ti mũtũngi ũkĩrugaga, nĩ mũtũngi wĩna ngathi ũkoragwo wĩna ũteithio no ona mũno makĩria. President kũrĩ mũthĩ mũnene wa atumia mwaka wa 2023, President no woigĩte atĩ magoti ma ngathi nĩ manyihio nĩgetha andũ aingĩ meherere ũhũthĩri wa makara na arĩa angĩ meherere ũhũthĩri wa ngũ nĩgetha andũ aingĩ mathiĩ maũndũ-inĩ megiĩ kũhũthĩra ngasi. No uge ũcio wothe nĩ ũcokete ũgaitĩrĩrwo thĩ. Rĩu ngathĩti nĩ gatarĩria magoti nĩ kuongererwo mongereirwo na makongererwo na njĩra nene mũno, na magoti marĩa mongereirwo, mongereirwo harĩ propane na kĩndũ gĩtagwo butane. Icio nĩ indo igĩrĩ ikoragwo cirĩ cia bata mũno gũthondeka ngathi. Icio nĩcio ciongereirwo magoti. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kuga ona bei ya ngathi haha nĩ ĩgũgĩcoka gũtuĩka nĩ yongereirwo. Thirikari nĩ ĩtũire yugĩte kana nĩ ĩtũire yagĩte kuongerera magoti ma ngathi nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gũcokia mamirioni ma andũ ũhũthĩri-inĩ wa kĩrĩa ndagweta nĩ ngũ na makara. Koguo thirikari ndĩendaga kũhutia maũndũ maya megiĩ wongereri wa magoti nĩgetha Akenya aingĩ matigathinĩkane, matigekore macokete ũhũthĩri-inĩ wa ngũ na makara. No rĩu anga gũkũ kwa ngũ na makara nĩkuo thirikari ĩrenda gũcokia andũ, tondũ ĩrĩa yongerera magoti maya nĩ kuga Akenya hau nĩho megũgĩcoka, thengia wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie guoka nĩ ũhũthĩri ũyũ wa ngathi, tondũ ngũ na makara ũririkane cikiumaga mĩtĩ-inĩ, na mĩtĩ no nginya ĩrĩrĩtemwo nĩgetha ĩtuĩke ngũ na ĩtuĩke makara. Koguo thengia wa ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie, haha no harĩ na ũgwati wa gũcokia Kenya makĩria mathĩna-inĩ ma kĩmwĩrĩ, ta arĩa mangĩgĩkorwo mena mĩrimũ ya mahũri na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo ya asthma. Maya nĩ maũndũ macokaga kwĩhĩrĩrio nĩ ndogo ya ngũ na makara. Koguo Akenya aingĩ mahota gũkorwo magĩthinĩkĩrĩrio maũndũ-inĩ marĩa mangĩũka kũmahutia guoka nĩ ũkinyanĩru wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. COFEK, ĩno nĩ Consumer Federation of Kenya, nĩ ĩroiga atĩ wongereri ũyũ wa magoti ma ngathi ũrahithĩtwo mũno atĩ na wahĩtũkirio ũhithanĩtio ta subsidiary registration. Koguo gĩkĩ ti kĩũndũ gĩekirwo kĩanĩkĩtwo, maya nĩ maũndũ mahithĩtwo mũno nĩgetha mũingĩ ndũgakuũke atĩ magoti maya nĩ magathĩkĩtwo. Andũ matirendagwo makorwo makĩmenya magoti maya nĩ mongereirwo. Wongereru wa magoti maya kũratuĩka ona ndwatwarirwo bunge. Ũyũ nĩ ũndũ wekirwo kahora kũhĩtũkĩra gazette notice, na COFEK ĩroiga nĩ ũndũ wa ũyũ nĩ ũndũ wĩ mũgarũ mũno atĩ mendekithia ma article 10 ya gatiba nĩ moigĩte ũhoro wa maũndũ ta maya marĩa mahutĩtie mũingĩ gũkorwo makĩigwo ũtheri-inĩ, no maũndũ maya makoretwo magĩkwo na njĩra ĩrĩa ĩroneka nĩ njĩra ya nduma, nĩ ta magoti maya marahĩtũkagio mahithanĩtio. Na kũratuĩka ũyũ nĩ ũndũ thirikari ĩkoretwo ĩgĩka o hĩndĩ ĩrĩa kuma o kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagĩre na gĩthĩna gĩa finance bill. Koguo finance bill ya mwaka ũyũ nĩ ũhũthũ andũ makorwo makĩhenio merwo magoti matirongererwo, no magoti makoretwo makĩongererwo na njĩra ta ici. Rĩrĩ igoti rĩa ngathi rĩongereirwo na njĩra ta ĩno, igoti rĩgoka rĩkongererwo rĩhithanĩtio. Koguo maũndũ ma finance bill, andũ gũka kũreherwo magoti marĩa marahĩtũkio kana marĩa marongererwo, kĩũndũ kĩu thirikari nĩ ĩrenda kwaga gwĩka, nĩ tondũ nĩ yonire o kuma mwaka wa 2024 andũ no makorwo makĩambũrũka magoti makoretwo. makĩrehwo na makahĩtũkio na njĩra ta ici ndĩratarĩria. Igoti rĩrĩ rĩa PDL rĩongereirwo mwaka mũthiru gũtarĩ mũndũ ũĩ, kũratuĩka ona mbunge ndeto ĩno ndĩarĩrĩirio mĩaka mĩingĩ mũno. Igoti rĩrĩ rĩa PDL rĩtũire rĩrĩ thendi 40. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩyo yũkĩte kuongerera igoti rĩrĩ na gĩkĩro gĩa 1250%. No mũno ũririkane to igoti rĩrĩ rĩa ngathi rĩrĩ ndagweta President Ruto okire akĩongerera. Thirikari ya Ruto mwaka wa 2024 nĩ yongereire magoti ma betũrũ kuma ciringi 8 harĩ o rito, kana tuge yongereire magoti ma betũrũ na kĩndũ ta ciringi 8 harĩ o rita. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yongereire igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa Road Maintenance Levy kana RML kuma ciringi 18 nginyagia ciringi 25 harĩ o rita ya betũrũ, na igoti o ta rĩrĩ rĩgĩcoka kuongererwo harĩ o rita ya dithũrũ. Mbere ĩyo thĩinĩ wa Finance Act ya mwaka wa 2023, thirikari ya President William Ruto nĩ yokire ĩkĩongerera igoti rĩa VAT. Igoti rĩa VAT rĩarũgamĩire gĩkĩro kĩa 8, no thirikari ya President William Ruto yokire ĩkĩongerera igoti rĩrĩ kuma gĩkĩro kĩa 8 nginyagia gĩkĩro gĩa 16%, na maũndũ maya nĩmo matũmĩte betũrũ bũrũri-inĩ wa Kenya ĩgĩe goro, na tũragũra betũrũ goro nginya gũkĩra mabũrũri ta Uganda. Maya nĩ mabũrũri marĩa mageragia betũrũ ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Koguo Uganda nĩ marahota kũgereria betũrũ yao bũrũri-inĩ wa Kenya, magacoka makamĩkinyia Kampala na magacoka makamĩendia raithi ona gũkĩra bũrũri wa Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo kĩho nĩ ũndũ wa magoti. Ũnyite haha wega. Kuma President William Ruto aingĩre wabici-inĩ, ongereire igoti rĩa VAT harĩ betũrũ na gĩkĩro kĩa 100%, akongerera igoti rĩrĩ ndagweta rĩa RML harĩ rita ya betũrũ na gĩkĩro gĩa 39%, akongerera igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa IPRA, he igoti rĩtagwo rĩa IPRA levy thĩinĩ wa betũrũ, akarĩongerera na gĩkĩro gĩa 200%, na rĩu agacoka akongerera igoti rĩrĩ ndagweta rĩa PDL harĩ ngathi na gĩkĩro kĩa 1250%. Stephen Mutoro nĩ Secgen wa COFEC aroiga maya nĩmo maũndũ marĩa magagĩtie economy ya bũrũri wa Kenya, tondũ economy yothe ya Kenya ĩkoragwo ĩgĩtwarithio nĩ betũrũ, na hĩndĩ ĩrĩa betũrũ yagĩa goro kũrĩ maũndũ mathiaga makarema, kana ona maũndũ megiĩ ngarama ya ũthondeki wa indo magagĩcoka gũtuĩka maũndũ macio nĩ mambatĩra, na andũ mũthia mũthia magagĩkorwo nĩ indo marathiĩ na mbere na kwenderio goro. Akenya nĩ makoretwo magĩkaya makoiga maũndũ mothe nĩ magĩire goro, na andũ aingĩ nĩ maroiga atĩ kũrĩ maũndũ marekaga na maũndũ maya nĩ maremete nĩ ũndũ wa ũrĩa magĩte na goro. Na nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe ma ngathi, ma magoti ma ngathi kũratuĩka atĩ gwĩkwo na njĩra ya thiri, andũ aingĩ ona matiramenyaga gĩtũmi kĩa ngathi kũgĩa goro. Mutoro aroiga thirikari ĩrahũthĩra ndume ĩno yothe wa wongereri wa magoti andũ matekwĩrwo, nĩgetha andũ matikanegene, andũ magagĩkorwo matiramenya. Ũgathiĩ ũkagũra kĩndũ goro no ndũrerwo nĩ kĩ, kumbe nĩ magoti mokire makĩongererwo, na magoti maya makongererwo na njĩra ĩhana tarĩ ya thiri. Koguo Kenya aingĩ nĩ makoretwo makĩgũra indo na magagĩcigũra goro, no matiramenya gĩtũmi gĩa kũgũra indo ici goro nĩ magoti makoretwo makĩongererwo na njĩra ta ĩno ĩhana tarĩ njĩra ya thiri. Ndĩndĩ Nyoro kiumia gĩthiru no aragwete ũhoro wa no aragwetete ũhoro ũyũ wa kũnyihio kwa magoti ma maguta, na akoiga igoti ta rĩa VAT na igoti rĩa RML, magoti maya macokio harĩa mbere marĩ, arendaga macokio o harĩa Uhuru Kenyatta amatigĩte. Ndĩndĩ Nyoro nĩ aroigĩte nĩkĩo Akenya marenderio maguta goro gũkĩra bũrũri wa Uganda ona ta bũrũri wa Rwanda. Aroiga ti kĩndũ kĩngĩ kĩratũma bei ya maguta ĩkorwo ĩrĩ igũrũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ magoti maya mothe ndakwĩra makoretwo makĩongererwo. Ndĩndĩ nĩ aroigĩte magoti maya nĩmo mahanĩte tarĩ kĩoho, na nĩkĩo economy ĩtarahota kwarahũka. Economy yageria kwarahũka, maũndũ mothe magacoka gũtuĩka matirathiĩ wega nĩ ũndũ wa magoti marĩa mathiĩte na mbere na kuongererwo. Rũrũ nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, na ũririkane nĩ ndakwĩra Safaricom nĩ mokĩte na mũtaratara mwega mũno wa gũkũgitĩra we mũhũthĩri wa M-Pesa. Thaa ici ũguo warĩha kĩndũ na M-Pesa, namba yaku ndĩrĩthiaga kwanĩkwo kũrĩ mũndũ ũrĩa warĩha, tondũ maũndũ maya nĩ marakoragwo meho. Ũkarĩha kĩndũ, ũkagũra, ũkarĩha na M-Pesa, mũndũ akagĩa na namba yaku yothe, mũndũ ũcio agacoka gũkuma thutha, agakũrũmĩrĩria ndũmĩrĩri, agagũthumbũra mũno. No maũndũ maya rĩu matirĩhotekekaga, no namba cigana ũna irĩthiaga kũrĩ mũndũ ũcio. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũkũgitĩra kiumĩte kũrĩa gwa kambuni ya Safaricom. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, rĩu ndeto nĩ ciũmbũkĩte atĩ arimũ matanyihĩire 3200 arĩa matigire wĩra kuma mwaka wa 2024 matirĩ mona ona ndururu ya pension, mbeca ciao cia ritaya. Arimũ aya matikoretwo makĩona. Aya nĩ arimũ matungatĩte na andũ matũire menyereketie nĩgetha makorwo makĩiga mũthithũ-inĩ wa gũkanahũthĩra ũkũrũ-inĩ, no rĩu kĩgĩna kĩao kĩa ritaya kũratuĩka matikoretwo magĩkĩona. Ndeto ici ciothe ciũmbũkĩte hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mbunge, kũrĩa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arimũ, kamĩtĩ ya TSC, ĩronanĩtie atĩ arimũ ngiri 16 nĩ matigĩte wĩra either na njĩra ya gũthiĩ ritaya, no angĩ nĩ gũgĩkua makuĩte. No rĩu ũhoro ũrĩa ũratũmĩte MPs mone na kanua nĩ ndeto cia atĩ nginya arimũ arĩa marĩkĩtie gũkua, atĩ famĩlĩ cia arimũ acio nĩ ikoretwo igĩtio mbeca, igetio mbeca kũrĩa gwa TSC, na maretio mbeca atĩ mambe marĩhe mbeca cigana ũna nĩgetha mone mbeca cia mũndũ wao ũrĩa warĩkirie gũkua. Na haha nĩho MPs maroigire gĩkĩ ona ti kĩũndũ kĩngĩrwo nĩ kĩũndũ kĩagĩrĩru. Arimũ a gũthiĩ ritaya nao kũratuĩka nĩ maroiga ũrĩa magagĩtio atĩ nginya kũmwe nĩ marerwo atĩ mũndũ enda kuona mbeca ciake cia ritaya mambe matware payslip ya mbere biũ ĩrĩa warĩhirwo mweri wa mbere hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie wĩra wa warimũ, ũkerwo atĩ ũtware payslip ĩyo atĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ciaku cia ritaya. Wathiĩ kwĩra mwarimũ ũthomithanĩtie kuma mwaka wa 1985 akũnengererie payslip ya mbere ĩrĩa aheirwo mwaka ũcio wa 1985, nĩ taigĩte payslip ĩno ecirĩtie atĩ nĩ akamĩhũthĩra nĩgetha oe mbeca cia ritaya. No ririkane mwarimũ ti mbeca ciaku aretia, aretia mbeca ciake iria atũire eigĩire nĩgetha akahũthĩra mbeca icio ũkũrũ-inĩ. Mbeca ici nĩcio aragagĩrio akĩragwo aneane payslip ya mĩaka 40 ya ũtungata yake ya mbere atĩ nĩgetha amũkĩre mbeca. Na arĩa angĩ mena arimũ marĩkĩtie gũkua kũratuĩka makoretwo magĩtio mbeca atĩ nĩgetha magĩkorwo makĩamũkĩra mbeca cia andũ ao arĩa mahurũkĩte cia ritaya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩagagĩtie arimũ, na hihi ona to arimũ, nĩ andũ aingĩ makoretwo magĩkaya ũhoro wa mbeca ciao cia ritaya. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, ahũri a biacara kũrĩa mwena wa Gĩkomba mũthenya wa ira marokĩrire gũkora ibanda ciao ciothe cigĩtwo thĩ. Wĩra ũyũ ũrarutagwo ũtukũ, kũratuĩka ibanda ciao thoko ĩrathũkagio kana ĩramomoragwo na bulldozer irarũgamĩrĩirwo nĩ kĩhĩri gĩa borithi, na borithi arĩa mararũgamĩrĩire ũmomori ũyũ wothe nĩ marethaĩte wega mena matharaita maritũ. Gũgĩũka gũkĩa, thoko ĩno yothe ĩrarĩ thĩ. Amwe kũratuĩka indo ciao na thithino ya mĩaka mĩingĩ ĩthinĩkanĩtio nĩ indo iria irarĩkĩtie kũmomorwo. Amwe nĩ maraiguĩkire makĩrĩra makiugaga kĩo kĩao gĩothe kĩa mĩaka mĩingĩ nĩ kĩorĩra thĩ. Arĩa amwe maroigaga indo ciao irarĩ o thĩinĩ na nĩ kũiywo iraiyirwo hĩndĩ ĩrĩa kũracokire gũtuĩka nĩ kwamomorwo. Ahũri aingĩ a biacara maroigaga matiretĩkagia maitho mao mathiĩ mona maũndũ ũrĩa mahana, na aingĩ no kĩrĩro mararĩ nakĩo na maithori. Ona angĩ nĩ maroigaga matireciragia mahota gũkorwo makĩmomorerwo ũtukũ. Maũndũ maya marambĩrĩirie ũtukũ gatagatĩ, gũgĩkinya rũcinĩ thoko yothe nĩ ĩraigĩtwo thĩ. Marerwo atĩ maramomorerwo atĩ tondũ thoko ĩno ĩ hakuhĩ na rũĩ. Arĩa mamomoreirwo kũratuĩka nĩ ahũri a biacara a thoko ĩrĩa ĩtagwo thoko ya iratũ. No abithaa rĩu kũratuĩka nĩ moigĩte atĩ ahũri aya a biacara, abithaa a thirikari nĩ maroiga atĩ ahũri aya a biacara mamomoreirwo nĩgetha gũkorwo gũgĩakwo thoko njerũ ya kĩrĩu, thoko ya ngoroba, na makoiga ũyũ nĩ mũbango wĩho atĩ ona thoko ĩno yahota gũkorwo ĩgĩakwo na ihenya. Na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩronekire gĩkĩnyitwo mbaru nĩ deputy governor wa gũkũ Nairobi wĩtagwo Njoroge Mũciri. Njoroge Mũciri, deputy governor, aroigaga nĩ wega andũ mamomorerwo nĩgetha marutĩre kana mĩrutĩre yao ya wĩra ĩcoke gũtuĩka nĩ yagacĩrithio. Koguo nĩ aroigaga kĩũndũ gĩkĩ kĩrekwo nĩgetha mĩrutĩre ya wĩra ĩtuĩke nĩ yagacĩrithio. Deputy governor akoiga kĩũndũ kĩu ndarona kĩna mahĩtia, no ateti a mũng'ethanĩro makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ũnyamũ mũnene mũno. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard, Rĩu bunge nĩ ĩtĩkĩrĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩendia gĩcunjĩ kĩayo gĩa 15% thĩinĩ wa kambuni ya Safaricom. Ici nĩ shares iria igũkorwo ikĩenderio kambuni ya Vodacom Group. MPs nĩ maraiyũkirie riboti ya public debt na privatization na riboti ya kamĩtĩ ya finance ĩrĩa yoigĩte kambuni ĩno ya Safaricom ĩkorwo ĩkĩendio, na makoiga yendio ihenya ihenya. No wendia ũyũ kũratuĩka ũraiyũkirio o kũrĩa bunge ona kũrĩ na onda ya igoti. Ũyũ nĩ cira wa igoti-inĩ, koguo ona cira ũyũ wa igoti-inĩ nĩ ũracokire gũtuĩka atĩ nĩ wahĩtũkio nĩ bunge. Ũndũ ũyũ Karori Omondi nĩ arageretie kũgweta na aroria kĩũria, nĩ aroragia kana nĩ wega gũthiĩ na mbere na motion ya ndeto ta ĩno hĩndĩ ĩrĩa ndeto ĩno ĩrĩ igoti-inĩ. Arerwo akire maũndũ moya mothe maracoka kũiyũkio. Rĩu MPs magetĩkĩria thirikari ĩkorwo ĩkĩendia gĩcunjĩ kĩayo thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Safaricom. Ngũtithia no ngĩcoka nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard, rĩu president wa America etagwo Donald Trump nĩ erĩte mabũrũri marĩa marateta atĩ mena thĩna wa maguta, nĩ amerite megerere maguta mao nginyagia njĩra ĩrĩa ĩkoragwo ya igererio rĩa maguta ya bata ĩtagwo Strait of Hormuz. President Trump nĩ arugĩte atĩ mabũrũri maya mamwe marakaya no maya mararĩra ũhoro wa maguta, maguta atĩ maguta matirĩ kana maguta nĩ magĩte goro mũno, atĩ nĩ akoretwo akĩmera mamũteithĩrĩrie kweheria thĩna ũrĩa wĩho, no mabũrũri maya nĩ kũrega maregete, magaikara o meroreire bũrũri wa Amerika. Trump akoiga rĩu ndekwenda gĩtango na Amerika, gũtirĩ bũrũri ĩkuĩte na mũgongo, na atĩ andũ arĩa maraigua atĩ maũndũ ma maguta nĩ macokire gũtuĩka gĩtango mũno, onao no mokĩre megĩrĩre maguta mao barabara-inĩ ĩno ĩtagwo Strait of Hormuz. President ũyũ wa Amerika nĩ kuga aroigire Amerika nĩ ĩrageria kũruta wĩra ũrĩa wĩ wayo, no arĩa angĩ makarekereria bũrũri wa Amerika, na aroiga rĩu ndekwenda kana ndegwĩtĩkĩra Amerika ĩkorwo ĩkĩrekererio na njĩra ta ĩno. Trump nĩ aroigĩte atĩ mabũrũri marĩa maregete gũteithania nake kweheria thĩna wa Iran kũhinga njĩra ĩno ya ũgereria wa maguta ya Hormuz, atĩ aya maguta ma aya nĩo marakaya mũno. Mũno na koiga ona matikoragwo makĩhũthĩra njĩra ĩno, America matikoragwo makĩhũthĩra njĩra ĩno mũno. Koguo nĩkĩo Trump aramera angĩkorwo nĩ mũraigua maguta nĩ matuĩkire thĩna, ona inyuĩ no mũkĩre mwĩgĩrĩre maguta nginya gĩcigo gĩkĩ gĩtagwo Strait of Hormuz. Trump nĩ arongereire atĩ Strait of Hormuz ndĩngĩgĩtuĩka atĩ nĩ thĩna wa Amerika ĩrĩ o nyika, o hĩndĩ ĩrĩa Amerika ona matikoragwo makĩhũthĩra njĩra ĩyo. Nĩ kuga noigaga mũtingĩũka muge atĩ mathĩna mothe nĩ ithuĩ tũgũgĩũka kũmũ rorera, na ndamwĩra mũteithanie naniĩ mũtiretĩkĩra. Rĩu gĩũkĩrei na inyuĩ mwĩgĩrĩre maguta kũu angĩkorwo nĩ mũraigua maguta nĩ matuĩkire thĩna bũrũri-inĩ wanyu. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, kandarathi ya mĩaka 2 ya mũnene wa DCI wĩtagwo Mohamed Amin. Ĩno nĩ kandarathi ĩrathira mũthenya wa ũmũthĩ. Amin akoretwo akĩruta wĩra na kandarathi tondũ nĩ akinyĩtie mĩaka ya ritaya, mĩaka 60. Akinyirie mĩaka ya ritaya o mwaka wa 2024, tondũ record cionanagia atĩ aciarĩtwo Oktoba 1 mwaka wa 1964. Kandarathi ĩno ya mĩaka 2 aheirwo mwaka wa 2024 na akĩheo maheirwo hamwe na Douglas Kanja. Hĩndĩ ĩyo Kanja akĩrĩ DIG, no rĩu Kanja nĩ acokete kwambatĩra ngathĩ, nĩwe Inspector General wa borithi. Nowe Kanja, ngathĩti ĩno ĩroiga kandarathi yake atĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nginyagia o mweri wa 9 mwaka wa 2028. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ President William Ruto mũthenya wa ira nĩ aracemanĩtie na Minister wa Interior, agacemania na Inspector General Kanja. Maracemanĩtie kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi, nĩ kũrehokwo ndeto ĩno nĩyo ĩraragĩrĩrio, no mĩario ĩrĩa mararĩtie ĩrĩ o thiri. No ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kwĩna kambĩini nene mũno cia gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũnene wa DCI. Na nĩ kũrĩ na andũ me hakuhĩ mũno na president. Kũratuĩka andũ aya nĩ mareka kambĩini cia ũtukũ na mũthenya na mageka kambĩini nene mũno, na aya nĩ andũ arĩa marenda Amin akorwo akĩerũhĩrio kandarathi nĩgetha athiĩ na mbere na gũtungata ta mũnene wa DCI. No ho nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma gĩthurano, maũndũ maya nĩ maratũma honge cia ũgitĩri ciende gũkorwo ikĩbanganio werũ. No kũratuĩka atĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩrakorete president ica ikuhĩ, na kĩama gĩkĩ kĩa ODM marakorete president makĩmwĩra nĩ wega president arekererie Amin akorwo agĩthiĩ retire nĩgetha makorwo magĩbangania wega honge ici ciothe cia ũgitĩri nĩ ũndũ wa maũndũ o maya ndagweta ma gĩthurano. Koguo ODM ĩrenda athiĩ nĩgetha makorwo mena kanya ga gũbangania honge ciothe cia ũgitĩri werũ. Ũyũ Amin ona kandarathi yake ĩgĩthiraga nĩ egũtiga, kana nĩ tuge nĩ egũtũra aririkanĩtwo, egũtiga rĩtwa rĩiyũire maroro atĩ ciana cia Gen Z cianyitirwo mĩgwate mũno arĩ mũtongoria wa rũhonge rũrũ rwa DCI. Oho hĩndĩ ĩno ya maandamano, borithi nĩ macokire kũroreria andũ rithathi, makĩũraga andũ ta 50. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũtũra kĩrĩ ta iroro inene na iroro rĩtarĩ ithaka rĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Maũndũ mangĩkĩka hĩndĩ ĩrĩa wĩ wabici-inĩ, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũtũra kĩhana tarĩ mũrigo wĩ ciande-inĩ ciaku. Mathaa nĩ mathira, no ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Rĩu Kalonzo Musyoka nĩ atangathĩire aruna President William Ruto kũrĩa ikamba-inĩ, akamatangathĩra mbara, na akoiga aya nĩo mangĩgĩkorwo marĩ ha kana nĩo mahana tarĩ mũhĩnga wa matanya make ma gũkinyanĩra ũtongoria-inĩ wa bũrũri wa Kenya. Kalonzo nĩ kũratuĩka ahota gũkorwo akĩorotwo ta mũrirũkia wa bendera wa mũng'ethanĩro wa gũthiĩ gũtitimũra na President William Ruto. Nĩ aroiga atĩ nĩ amatangathĩire mbara tondũ angĩgĩkorwo nĩ egũgĩkorwo agĩthiĩ kũrũĩra gĩtĩ kĩa president, andũ aya nĩo magacoka gũtuĩka nĩ mũhĩnga kũrĩ we. Kalonzo akĩaria thikũ-inĩ ya kerĩ ya thabarĩ, kũratuĩka nĩ ya thikũ 5 ya mũng'ethanĩro kũrĩa ikamba-inĩ, nĩ arerire andũ a ikamba-inĩ maregane biũ na president, na macoke maregane na njaguti ciake. Aroiga aya nĩo mahana tarĩ endia a rũrĩrĩ. Kalonzo nĩ aroigire atĩ andũ othe arĩa maranyita President William Ruto ikamba-inĩ nĩ athigani, na aya nĩ andũ a kwendia rũrĩrĩ rwa ikamba, na aroiga aya kũratuĩka nĩ no amarume. Aroigire no amatigire kana no makorwo makinyitwo nĩ kĩrumi, na aroiga kĩrumi kĩrĩa gĩkũmanyita gĩgũkorwo gĩkĩmoima thutha nginya rũciaro rwa mũgwanja. Kalonzo mũno haha nĩ aragwetire MP wa Kibwezi West wĩtagwo Mwengi Mutuse. Ũyũ nĩ watongoretie ũhoro wa kũhagũrwo gwa Gachagua mwaka wa 2024, na no aracokire aragweta MP ũngĩ wĩtagwo Charles Guna. Ũcio nĩ wa Mwingi West. Ũyũ Guna ararĩ mũruna wa Kalonzo, ararĩ wa kĩama gĩa Wiper, no ica ikuhĩ nĩ aracokire gũtangatha, aroiga nĩ ahutatĩra kĩama gĩkĩ kĩa Wiper, ararũga mwena ũyũ wa President William Ruto. Nĩkĩo Kalonzo ena mathirĩ maingĩ mũno nake. Kalonzo araiga gĩtĩ gĩkĩ kĩa Mutuse atĩ nĩ gĩgathurwo mũndũ ũngĩ, na aracoka aragweta mũhũri wa biacara wĩ ngumo wĩtagwo James Baruka. Aroigire ũcio no gũkorwo nĩwe ũkoya gĩtĩ gĩkĩ kĩa Mutuse. No Mutuse nake nĩ aracokirie mĩario ya Kalonzo, aroiga Kalonzo gũtirĩ ũndũ ahana. Kalonzo nĩ gwĩciria areciria ena uge, ndarĩ na uge, atĩ Kalonzo akahotwo ta kĩndũ gĩtarĩ kĩene. Aroiga atĩ maũndũ macio mothe ma Kalonzo marario nĩ maũndũ mahana ta matũhũhũ, na Kalonzo nĩ eharĩrĩrie ona kura cia ikamba gũkanakorwo ndagaciona. Maũndũ mothe magagĩtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. No ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ governors o rĩngĩ nĩ macoketie uge wa atĩ nĩ maretio mahaki kũrĩa bunge-inĩ ya Senate, o magĩthiaga na mbere na gũtetera Johnson Sakaja ũrĩa ũramemetio na inyita. Sakaja we nĩ aracokire kwĩyumĩria na aretwara nginya bunge ya Senate, na aracoka aroiga kana arahutĩrĩria no ende gũkorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa cikaro iria angĩtwo nĩ bunge ya Senate. Senate, na aroiga atĩ araregaga gũthiĩ cikaro-inĩ ici aretagwo cia Senate atĩ tondũ governors nĩ makoretwo kana nĩ marutĩte ndũmĩrĩri makoiga matirĩthiaga mbere ya Senate. Mbere governors nĩ moigĩte atĩ ona maheo thamanji kũrĩa Senate matirĩcokaga gũcitĩa. Nĩ maroigaga nĩ makoretwo makĩagagio, anga nĩ makoretwo magĩtio mahaki. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.